Igongona rĩa ũrũmwe wa ndũrĩrĩ iria ithamathamaga kaunti-inĩ ya Samburu rĩgemetio na nyĩmbo cia ũndũire, ũthaka na ũturi wa indo iria ndũrĩrĩ ici ibũthagĩra mĩbango-inĩ yao ya o mũthenya na magongona-inĩ. Tutasherekea hii siku kulingana na ile malengo tulikuwa tumeweka kwamba tunataka kuonekana, tunataka kuchunga mazingara kama wamama, pia tunataka tushikilie hata uchumi ya Kenya kama wamama. Na kuona rĩrĩa manja kũthama gũtirĩ kĩndũ metigagĩria gwata mĩgũnda, komishoni ya mĩgũnda nĩ yũrĩtie ndũrĩrĩ ici ciandĩkithie mĩgũnda ya tene nĩguo arĩa mamĩgwatĩire marũmanĩrĩro nao. Shida gani yenye iko na najua kwamba land yenu kubwa imechukuliwa pengine na jeshi, imekuwa ni pale ya training ground ya British Army, na lakini unakuta kwamba hawapati faida yoyote. Kama tuseme kwamba mumenyang'anywa ama imechukuliwa bila nyinyi kukuwa compensated, munaweza kujitokelezea mwandike hizo claims. Komishoni ĩno yũrĩtie atumia makoragwo mũbari-inĩ wa mbere bari kũnyita itemi matua-inĩ ma bata ũgai wa mĩgũnda, kuona uge wao wagĩrĩirwo nĩ gũkuo na ũritũ. Juu ukiangalia katika hii mazungumzo yote wamama huwa wameachwa nyuma, so tunajaribu kuona mazungumzo kati ya hizi mambo ya mashamba, wamama wamehusishwa haswa kuparticipate effectively. Tunafanya kazi ambayo ni amana, kulea watoto, kusaidia wanaume, kusaidia inji, hata kwa maneno ya amani, hata kwa development. Vindi ya igongona rĩrĩ mũingĩ wa matũra maya nĩugĩte nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra na kũgayana indo cia ũndũire iria nĩ pamwe na nyĩmbo ĩrĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe. Hii inaleta uwiano, umoja na pia amani. Wakina mama wote wamejumuika hapa pia ili waweze kujuana. Ile kutangamana inatusaidia tujuane zaidi na pia tuweze kushare shida zenye inatukumba na pia vile tunaweza itatua. Atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtie mũingĩ wa matũra maya ũthingatithie thayũ gũkũ magĩkũmithia ũici wa ng'ombe na mbũri, makĩboka magongona ta maya nĩ marĩkoragwo kaingĩ nĩguo kũthinga mwanya wa ũthũ na kũrutithania wĩra marĩ hamwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.